Kurumirira kwambatira kwa rugare wa uteti kaunti-ini ya Kirinyaga, abunge atumia MCs bunge-ini ino nimeyumiritie gukumithia ndeto ino makiuga uyu ni undu urehete mbica njoru kaunti-ini ino. Matongoretio ni muikari giti wa MCs atumia guku bururi-ini Milka Thoithi ni makomithitie gutharikirwo kwa mubunge mutumia wa Kirinyaga Njeri Maina kiumia kihituku, makiuga gutire mutongoria wagiire gutungio bara. Andu acio mamwikire uguo ni mekire undu muru na twina ruo tuhana ta atongoria atumia. Keri andu acio mekire uguo ni turahoya aria marathi na mbere na gucunguza uria wahanikiire our women rep moiro ikinya ihio. Twe ngabana witu ni wa thayo tondu ona maundu maria mothe ekite matiko ni mundu ate wa thayo, tutimwe na mitigo itu miuru tumwe augaga thayo ona maundu macio mekite o ekite ona tama gwikira water project matingiko ni mundu utena thayo, tutire tuigua ena giko kiuru thiini wa utongoria wake. Murore Kirinyaga ihinda riri ni tukoretwo tugithi wega tondu twina thayo na gutire mundu angikorwo na uru atongorie nginya mucii gwake. Koguo ithu atumia ni tuna thayo na Ngai ni twine egututeithia. Atongoria ya ni moritie honge cia uthuthuria kuhika mihango ino na aria mekunyitikana matacokerio makinya ma kiwatho. Twe very ready to heo report kuma investigation yarikia gwiko to heo report na nigetha ona ithuĩ tukorwo tukithi tumirore thiini wa guku county assembly na nigetha tuone niko tungibota kurekebisha akorwo ni biro tungioka nayo akorwo ni motion wa atumia on the security matters women. Atongoria ya mongereire ati no nginyanagia atongoria othe maheane gitio na o mundu arugame ithenya riria athurirwo arute wira uria athukiirwo handu-ini ha kuingira tabarĩra cia uthii wa na mbere cia thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Tutikana huthire ayuthi kana tuhuthire atumia kana ni ithuĩ enyewe tukoro ati ni ithuĩ tungikorwo tugitongoria maundu macio makuga ati project itikuthi na mbere kana ati project ni njikaru uguo ni atuika itiguthi na mbere. Uguo reke tuhe itio project iria irathi na mbere iria ireko ni county government na makiria tutige kuvandorize kana guthukia project icio tondu kuu ni guthukia mbia cia muingi. No hoe atongoria atumia mahe gitio atongoria aria angi tondu twarwa ithu atumia twaria uru wegi atumia aria angi uirama ni moya atumia matire hinya na ni tukuoneka ta ithu atumia tutangihota gutongoria thiini wa bururi. Ihinda-ini riu maugite kaunti ya Kirinyaga bara ni ciathirire na kiria marenda kwa ihinda riri ni thayo niguo kuhingia maundu maria mereire muingi makimatha kura githurano-ini kihituku makiongerera atongoria matiageire kuhakana ndoro. Rekei tutige kurua mundu no uri ungi tondu tuthuritwo ni muingi o mundu na mandate yake na nigetha Kirinyaga ethi na mbere. Koguo 2027 yorio hanene mubunge mutumia Njeri Maina atharikirwo kiumia kihituku na ni arikitie kwandikithia ndumiriri na honge cia uthuthuria. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kieri.